Nĩ ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Wĩ mwega, wĩ mwega rĩngĩ, mwega ndageithagio rĩmwe. Niĩ nĩ honokete na ngenda Ngai kuma kwĩrĩgana, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa we wĩroragĩra my viewers, na ona inyuĩ mũshare-aga, ona inyuĩ mũsubscribe-ĩte. I thank God for you. Thank you. Ngai amũrathime. Nĩ ngwenda tũhoe nĩguo twambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagwa mbere-inĩ ciaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Mũthamaki, twĩgũgathana tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũtwĩkĩte. Ngai, thank you nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Mwathani, thank you Jehova nĩ tondũ wa tha ciaku, wega waku na ũtugi waku. Ngai, kuona atĩ Baba, gatagatĩ ka andũ aingĩ nĩ ũtũthurĩte tũkorwo twĩ muoyo, tũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Jehova, ona Ngai witũ, ũgatũrathima na irathimo mwanya mwanya. Ngumo na ũgoci ũrogũcokerera rĩu. Mũthamaki wa thamaki, nĩ tũrĩ na ngatho na nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte. Ngai witũ, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ twĩ nake. Mwathani, nĩ aingĩ maraumagara magathiĩ bũrũri ũcio wa Mwarabu, makarehwo me mathandũkũ, ona korwo nĩ gũkoretwo, ona korwo nĩ gũkoretwo na mathĩna. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ we muoyo. Mũthamaki, twahoya Ngai witũ korwo hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno, Jehova, kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ, ona kũrĩkia. Na toro ũguo tu, Ngai, to tabarĩra tu kwĩrorerwo. Twagũthaitha, Ngai witũ, ũkaingĩrĩra, ũkegocithia na ũgatuĩka wa gũtura njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Ngai witũ, ũkagarũrĩra andũ aya mĩtũrĩre, atĩ ũrĩa moka, Ngai witũ, magakorwo tiguo megũcoka, makorwo magĩikara nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngai, na nĩ nyonete ũgĩka ũguo. Jehova, nĩ warahũrĩte andũ, magateithia andũ arĩa maragerera mathĩna kũgerera tabarĩra ĩno. Ngai, rathima partners arĩa othe warahũrĩte igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you mũno, mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, na ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe. No makĩria mothe rĩ, nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ onokorwo mũirĩtu ũyũ wĩ haha nĩ agereire mathĩna maingĩ, e muoyo. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ e muoyo. Mwana wakwa nĩakinyire agĩtuĩka nĩegũthiĩ bũrũri wa Saudi, tondũ nĩendete gũikara akĩrutaga wĩra na gwĩcarĩria nĩgetha ahote gũthomera tũmaũndũ tũrĩa endaga gũthomera, okorwo nĩ ta twa kompiuta ũguo. Na tũgĩtĩkĩra na agĩtuĩka wa kumagara na agĩkinya. Na akinya, nĩ tũraranagĩria nake o wega, ona ndatũma tũraragia na voice message. No nĩ hakinyire handũ mweri wa mũgwanja, mweri 14, ndiacokire kũmũigua rĩngĩ. Ona ndageria kwaria nake, tũtiranyitana. Ngĩambĩrĩria kũmaka tondũ nĩanjĩraga rĩngĩ nĩ maraikara makĩhĩngĩcanaga na andũ acio. No nĩndamwĩraga aikarage akĩhoyaga Ngai mũno. Ngĩhoyaga, nĩ ndaikarire ihinda inene itekwaranĩria na mwana wakwa. Nĩguo niĩ ndaikarire, arĩa agent makoragwo nao, arĩa makoragwo Nairobi, ũmwe nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra, "Nĩ ũramenya mwana waku nĩ mũrwaru?" Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ, tondũ rĩrĩa twĩrĩga kwaranĩria nake, twĩrĩga kwaranĩria nake July 14, na ngeretie kũmwetha na nginya na thimũ na ndiramuona. Akĩnjĩra nĩ mũrwaru. Ngĩkĩmwĩra okorwo nĩ mũrwaru, kamũtangĩkĩmũrehe gũkũ, acoke gũkũ Kenya, nĩgetha niĩ mwana wakwa athondekwo ngĩmuonaga. Nĩ maigire ndute ciringi 50,000. Ngĩmoria 50,000 nĩ cia kĩ. Makĩnjĩra marenda 50,000. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru. Ngĩmera niĩ ndĩrarĩ mũrwaru, ona ndirĩkĩrĩirie kuona na ndiguĩte wega, na 50,000 ndingĩona. Koguo mũgerie ũrĩa mũngĩka mwana wakwa njokerere. Ngĩtigana nao. Nĩ twaikarire mũno, mweri ũmwe ũgĩthira o tũkĩgianaga nao mandehere mwana. Mũthenya ũrĩa twerirwo mwana nĩ aroka, nĩ twaimagarire na tũgĩthiĩ airport. Twathiĩ airport, Twatindire kũu mũthenya mũgima o tũmwetereire narĩ nĩ tũkũmuona harĩa moimagĩra, tũkĩmwaga, tũkĩyaria, agĩethwo nginya ndege ĩrĩa twerĩtwo nĩ aroka nayo, tũkĩmwaga na tũgĩtuĩka a kũinũka, na ngĩhũrĩra agent ũcio wake wa Nairobi nĩ twamwaga, na rĩu tondũ nĩ twaga mwana witũ, nĩ twakĩinũka, tũgĩkĩinũka na tũgĩkua ngoro tũgĩikara ũguo, tũgĩtinda mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya wa Friday nĩguo ndonire kabica mtandao-inĩ na nũngari aikĩtie kuo, ngĩmaka na ngĩigua kĩeha kĩingĩ mũno, ndaiguĩte ta ingĩgũa tondũ nĩ ndarigĩtwo ũrĩa ingĩka na ndietĩkagia ũcio nĩ mwana wakwa. Nĩguo twageririe ũrĩa tũngĩka, tũgĩkombora ngari, tũgĩthiĩ tũkĩgĩra mwana witũ, twakinyaga kĩndũ thaa igĩrĩ, ndarĩ nginya iratũ, ũguo mwaigua mũkĩrwo nĩ nũngari nĩ ũhoro wa ma. Ndarĩ kinya kira kĩndũ ona ndemenyaga, hahanĩte ta agũrũkĩte, niĩ ndarigagwo karĩ kĩ, tondũ mwana wakwa kuma rĩrĩa ndamũciarire ndirĩ ndona ahana ũguo, njĩrĩga kũmũtwara thibitarĩ na kĩndũ mĩaka 5, kuma hau mwana wakwa nderĩga kũrwara kana ngona ena ndwari ta ĩyo. Niĩ nĩ ndamakire mũno na tũgĩtuĩka wa kũinũka na mwana wakwa, na nũngari Ngai akũrathime tondũ tiga arĩ we niĩ ndingĩamenyire ũhoro ũcio. Arĩ mũũru biũ tondũ nĩ akinyĩte handũ nginya akambĩrĩria gũcina nyũmba, ndirĩ ndona ũguo kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Mwainũka? Twainũka acinaga nginya nyũmba, nĩ akĩtie mwaki nyũmba agatina itĩ, akarutaga nguo agaikaraga njaga, niĩ ndirĩ ndona ũguo, ndarigagwo karĩ kĩ, ndarĩ ũndũ aramenya ona ndarĩ ũndũ aranyitithania. Na aragia kĩarabu. No kĩarabu aragia maũndũ ma nakũu, kĩarabu gĩkĩ niĩ ndirakĩigua, no Ngai nĩ mwega nĩ twamũtwarire Thĩka na agĩtuĩka wa gũthondekwo, akĩambĩrĩria gũcokereria hakiri ciake, akĩambĩrĩria kwĩmenya, nĩguo ambĩrĩirie gũtũtarĩria ũrĩa wothe gwathiaga. Ngĩmaka mũno tondũ nĩ atwĩraga nginya nĩ ahũrĩtwo na agĩitagĩrĩrio maĩ nĩ macindano athecagwo, ithuĩ tũtiũĩ nĩ makĩ. Mahĩtania na mũndũ ũcio wake tondũ endaga andĩkwo nyũmba ya gatatũ arutage wĩra nyũmba ithatũ, nĩho mahĩtanĩirie. Akĩona nyũmba ithatũ? Nyũmba ithatũ tondũ arutaga igĩrĩ? Arutaga igĩrĩ, rĩu endaga kũheo ĩngĩ ya gatatũ. Akĩona wĩra ũcio nĩ mũritũ ndangĩhota. Na nĩ ekuongererwo mũcara? Rĩu hau no atwĩrire. Nĩ egũtwĩra? Niĩ ndiũĩ. Rĩu nĩguo atuonagia kũ irema gũkũ ũguo mĩthirimo ũngĩmuona gũkũ nĩ mũtandĩkange agakũnda gũkũ ũguo gũkairĩrĩra. Rĩu niĩ nĩ ndarutaga mwana wakwa nguo ngĩmũthambia tondũ nginya he handũ akinyĩte ndethambaga, nĩ niĩ ndamũthambagia mwĩrĩ. Ndarĩ mwega. Rĩu ngĩmũcekaga kana ena irema gũkũ ũguo, no haha ũguo kĩanda-inĩ arĩ mũtũndu haha ũguo, harĩ haimbu. Ona kũgũrũ gũkũ aroiga nĩ kũimbu, nĩ kũimbũka kũrathiĩ gũkĩimbũkaga. Hau ĩrakĩoneka. Rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ, ciana citũ cigeragĩra mathĩna-inĩ maingĩ tondũ cithiaga gũcaria, no mathĩna itũmaga ciumagare cigĩthiĩ gũcaria o kanyamũ ingĩhota gwĩteithia na iteithie aciari ao. Niĩ ndingiuga nĩ bũrũri mwega, indo ciake ciothe gũtirĩ kĩndũ okire nakĩo. Rĩu no tũrakĩmũtwara thibitarĩ na no arakĩnyua ndawa, rĩu nĩ mwega ti ta ũrĩa arĩ, tondũ ona mũngĩona ũrĩa ahanaga mbere tiguo rĩu ahana. Rĩu nĩ mwega. Tũtikuga nĩ kũũru, nĩ ta Kenya ĩno tũrĩ, kũringanaga na mũndũ mũmbĩre wake. Tondũ niĩ ndĩna andũ aingĩ mũno njũĩ, ona he mũirĩtu mũirĩtu ũmwe tũratwarĩte kwao Naivasha, etagwo mwarĩ wa Mũngai, na aikarĩte Saudi Arabia ĩyo mĩaka ĩyo, na nĩ twaranagĩria nake na nĩ tũhoyaga nake, no kona nĩ maramũtwara wega. He ũngĩ wĩtagwo kairĩtu ka Wangigĩ, ona aingĩ aingĩ mũno. Rĩu niĩ ndikĩmenyaga kana nĩ amoru kana gũthiaga atĩa, no rĩu niĩ ũhoro wa kũruta wĩra nyũmba igĩrĩ rĩ, ndirĩ ndaigua. Nĩ egũtwĩra ũrĩa kana nĩ bamĩrĩ igĩrĩ tofauti, kana tondũ niĩ ngĩiguaga mũndũ e nyũmba-inĩ ĩmwe, ndirĩ ndaigua ũhoro wa nyũmba igĩrĩ. Na pole sana, ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waku arokire mũgima, nĩ aingĩ mũno mokĩte marĩ akuũ, no ũyũ tu Ngai amũteithia oka kĩ e mũgima. Ũndũ ũcio tu Cokagĩria Ngai ngatho. Gaka nĩ kairĩtu kanini nĩ gekũgĩa na hinya na nĩ gegwĩthũkũmĩra. Geithia andũ na ũmere marĩtwa maku. Na marĩtwa njĩtagwo Felista Muthoni, ndĩrarutaga wĩra Saudi Arabia wĩra wa nyũmba, na niĩ ndathire kũu nĩguo njethere mamu rĩngĩ mbia angĩkorwo nĩ ararwara, ũguo arwaraga tondũ akoragwo na thĩna wa pressure na ngoro yake yahũrĩtwo mbica ĩgatuĩka ĩna thĩna. So rĩrĩa niĩ ndaiguire ũguo anjĩra nĩ ndaigĩire kĩeha na ngĩona nĩ wega thiĩ njĩke hustle. So niĩ ngĩona tondũ Saudi Arabia mũndũ ndarĩhaga rĩ, no kũrĩhĩrwo ũrarĩhĩrwo na ũgathiĩ thukuru ũgathoma ũkaingĩra ĩ, ũkanjia wĩra na ũkona mbia rĩ, niĩ nĩ ngĩona nĩ opportunity njega, ngĩmĩoya na ngĩka ũrĩa mabatiĩ twĩke, gũthiĩ cukuru ũgathomithio, agent magakuoya magagũtwara, noguo niĩ nĩguo ndekire na ngĩkora Saudi Arabia. So hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakinyire Saudi Arabia, ndakorire nĩ mũthuri wa ngũra, tondũ tugaga nĩ kũgũra twagũrwo, tũkoragwo tũkĩgũrwo ciringi 600,000 kaheo agent. So niĩ nderirwo nĩ kũgũrwo ndagũrwo, rĩu ndakũrire mũthuri mwanake, akĩnjĩra rĩu ndĩrutaga wĩra kwa nyina, kwarĩ na airĩtu erĩ, nyũmba ĩyo yarĩ nene, yarĩ na room 15. Nĩ kũgũrwo? Kũgũrwo, mokaga ithuĩ tugaga kũgũra. Rĩu gũkũ aya matingĩgweta, wĩ Kenya ndũngĩgweterwo nĩ kũgũrwo ũragũrwo. Rĩu we wakinya kũu nĩguo wĩragwo nĩ wagũrirwo nĩ nyũmba ĩyo na ndũngiuma kũu. Na For how long? No. 2 years, ĩkoragwo ĩ contract ya 2 years, ũcainaga contract ya 2 years. So within those 2 years ndũngiuma, ona kwanyu kũngĩkorwo kwĩna thĩna matingĩtĩkĩra gũkũhe rũtha ũinũke. Tondũ monaga wainũka ndũgũcoka, mbia icio nĩciorĩra. Na rĩngĩ ũngĩka ũndũ mistake after 3 months, wĩragwo ũcoke obici nĩguo maheo mũirĩtu ũngĩ. No after 3 months ciathira, ũngĩka ũndũ matiĩtĩkagĩra, obici ndĩtĩkagĩra gũkuoya rĩngĩ, ũkoragwo on your own. So niĩ rĩu rĩrĩa ndakinyire harĩa, ndakorire nyũmba ĩna room 15 na andũ nĩ atandatũ nyũmba ĩyo. So niĩ ngĩkĩruta wĩra. Nĩ twagianaga nake mweri wa mbere. Ũyũ mwanake? Ũyũ mũtumia ũcio wanyandĩkire tondũ arĩ mũkũrũ. Ndandĩkwo nĩ mwanake wake, wake ũrĩa mũkũrũ. Anyandĩka kwa nyina. Kwa nyina kwĩna mũirĩtu, airĩtu erĩ matarĩ ahiku na ciana igĩrĩ na mwanake ũmwe. Ciake? Ciana cia mũirĩtu wake igĩrĩ, twamwĩta cũcũ, na airĩtu erĩ rĩu ciake na mwanake ũmwe. Koguo twarĩ othe twarĩ atandatũ na niĩ wa mũgwanja. Nyũmba yarĩ na room 15. So niĩ nĩndahotaga kũ manage tondũ nĩ ndĩ kĩo. Koguo niĩ ndona ndathiĩ nyũmba ndionire ĩ challenge. Ndaugire tondũ niĩ nĩ mbia ndoka gwetha rĩ, reke ndĩrutanĩrie, ndute ndĩmakenie tondũ waya ũtangĩruta wĩra mwega nĩ megũkũcokia obici, na niĩ ndiendaga gũcoka obici. So niĩ nderutanĩirie, makĩnyenda gatiribũ-inĩ kau ka mweri ũmwe makĩnyenda. Koguo ona mahũrĩrwo nĩ obici matiendaga thiĩ. Twaikara mweri wa mbere nĩguo rĩu oke kũndĩha rĩ, mũtumia ũcio anjĩrire nake arabu ekũndĩha 800. Niĩ ngĩmwĩra aca ndũngĩndĩha 800 tondũ contract yakwa ĩrauga nĩ 1000 ya Saudi Arabia. Akĩnjĩra aca. Nĩguo rĩu ndahũrire thimũ kwĩ obici makĩndarĩria, akĩrega kuongerera mbia gũkinyia 1000, akiuga ekũndĩha 900. Rĩu 1000 ya gũkũ nĩ cigana cia kũu? 1000 ya Saudi Arabia nĩ 30,000 cia Kenya, iringanaga na rate. So hĩndĩ ĩyo rate yarĩ igũrũ, twarĩhagwo rĩu 30,000, ĩyo nĩ 1000 ya Saudi. No we nĩaregire gũkinyia 100,000 kĩrĩa 1000, we athire 900. So mweri wa mbere tũgĩgĩikara, mweri wa kerĩ ndanina mĩeri 3 ĩ, riboti nĩendaga gũcokio kwĩ agent kuga kana nĩtũkũhota gũthiĩ na mbere njoke obici kana gũgũthiĩ atĩa. Koguo o macokire obici makiuga ndĩraruta wĩra mũtheru na ndĩ mwega, matikwenda njoke obici no thiĩ wĩra na mbere. So niĩ hau nĩho ndathire wĩra na mbere. Ndathiĩ wĩra na mbere tũkĩhĩngĩcana na mwanake wa kũu tondũ kwarĩ na mwanake waikaraga kũu nyũmba no ndarutaga wĩra. So endaga kũnirate, niĩ ngĩra obici. Nĩndakenire hĩndĩ ĩyo tondũ ya obici nĩ yanyitire mbaru, matiathire mwena wa Mwarabu na makĩhũra thimũ na tũgĩcũ na makĩnjĩra ũndũ ũcio ndũgacokera rĩngĩ. Ningĩ tũikarĩte makĩanjia kuoyaga thimũ ciakwa, makoya thimũ yakwa maka hotspot magashare, makahingũra face kĩrĩa photo Google Photos, makona mbica magashare makanjia rĩu gũthiũrũrũkaga nacio kũu. Niĩ ndiakenaga tondũ ĩyo nĩ privacy yakwa marenda kũ expose. So niĩ nderire obici makani na makĩigua, no ndieciragia ũndũ ũcio nĩ ũgoka gwĩcokera thutha mũtheri, tondũ ũcio nĩguo wokire gwĩcokera nginya rĩu ndĩrekora nginya harĩa rĩu ndĩrekorire. Tondũ na rĩu rĩ maroya thimũ yaku nĩkĩ? No mwanake ũyũ aca nĩ irĩtu ĩkoragwo ĩta kamũtugo ka arabu kwenda kũmenya tondũ matikũĩ wega ĩ nĩ kwenda gũkinyĩra gũkũmenya makĩria maraterera wĩigĩrĩre thimũ handũ magoka maka hotspot. Na rĩu rĩ waikara ihinda rĩigana atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩu twagiana nao gũkũ mũciĩ ũcio? Mũciĩ ũcio njikarĩte mwaka mũgima na mĩeri 2. Njikarĩte mwaka na mĩeri 2. Rĩu haha tũrokire kũhĩngĩcana okay hau gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũcio mweri na mĩeri 2 rĩ mũtumia ũyũ arega kũnginyĩria ngiri rĩ mwanake wake mũthigari rĩ akĩnjĩra thiĩ ndutage wĩra gwake thaa 10 ngathambia indo cia riko na ngathambia riko akandĩha 100 mweri mũgima. So niĩ ngĩũria mũtumia tondũ nyandĩkĩtwo nĩ mũtumia ndingĩthiĩ nyũmba ĩngĩ itamũrĩtie kana nĩ egwĩtĩkĩra. Ngĩũria mũtumia ũcio akĩnjĩra tondũ nĩ mũriũ ũyũ hatirĩ thĩna na tondũ no riko hatirĩ thĩna na nĩngĩona atĩrĩrĩ 100 rĩrĩ rĩgũka rĩkinye ngiri at least yũke ngiri 30 handũ ha gũka ngiri 28. So niĩ ngĩanjia kũrutaga wĩra kũu. Kumbe rĩrĩa ndĩraruta wĩra monie nĩ kamũtugo mekuoya thiae kũruta wĩra manyũmba mangĩ. Hau hau nĩho rĩu twahĩngĩcanire nao twanjia kũhĩngĩcana nao tondũ nĩ marenda thiĩ ngarute wĩra na kũrĩa na matirandĩha kana makandĩhe wĩra mũingĩ nyũmba ĩngĩ makandĩha mbia nini na bado woka nyũmba no ũgokĩra ũrĩa ũkĩraga kama kawaida rũciũ matirenda gũtara atĩ nĩ ũrarĩ nyũmba ira handũ hangĩ nja rĩu rũciũ woka ĩ nĩ ũkũbatara tũmahinda twaku twa kũhurũka at least onakorwo gũkĩra thaa 2 kana thaa 3 mendaga njũkĩre kama kawaida. Ngĩona rĩu haha nĩ tũkũhĩngĩcana ngĩmera niĩ ndĩrutaga wĩra tu wa contract makĩnjĩra korwo nĩ wĩra wa contract rĩ nginya gũkũ kwa mũthigari ndĩwĩkĩre hau. Haya ngĩruta ruta mũtumia rĩu ũrĩa ũnyandĩki ũrĩa boss ũrĩa wa sponsor ũrĩa wangũrĩte mũtumia wake akĩheo mwana. Aheo mwana rĩ hau tondũ nĩkĩo kĩaumire kĩu nĩkĩo kĩaumire nginya mbara icio rĩu ndĩronaga rĩ aheo mwana rĩ makĩnjĩra ndĩrutaga rĩu gwake. Rĩu no acoka rĩu nyũmba cigana nyũmba 3. Haya nyũmba ĩno nĩ maranjĩra thiĩ ndute rĩ mũtumia ũcio wa kũu ĩ endaga ndute nyũmba yothe ti atĩ nĩ riko peke yake nĩ guothe gũthambia guothe kila kĩndũ nĩ niĩ nginya kũhũra nguo. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũkũrutĩra mweri ũmwe wethe mũirĩtu wa wĩra aũrehe. Rĩu niĩ ndaruta mweri ũcio ũmwe monaga tarĩ itherũ so niĩ ngĩruta mweri ũmwe makĩndĩha mandĩhire anga 150 cia kũu no nĩwona nĩ kũhinyĩrĩria tondũ wĩra ũcio nĩ wa mũirĩtu wa wĩra nĩ mũirĩtu ũbatiĩ kũruta so andĩha 150 nĩ ngĩmwĩra rĩu ĩ mweri ũyũ ũngĩ ndĩraugĩte niĩ ndiraruta wĩra ũkĩona tarĩ itherũ niĩ ngĩmwĩra rĩu ndiraruta na ngĩrũgama noguo ndiraruta so matiahũrire thimũ ũrĩa mamenyerete kũhũra obici mũthigari nĩwe wathire kwaria obici kwĩyaria magĩũka makĩyaria aya magĩũka makĩheo ũrĩa merwo niĩ ngĩigua na kĩarabu ngĩnyita no ndiahũrire niĩ obici ndiamerie niĩ ndanyitire ngĩigua akiuga tondũ nĩ ndarega wĩra megweterera he hĩndĩ megweterera rĩu ndiamenyaga mareterera nginya rĩ maugire megweterera harĩa ekũrĩhĩrwo athiĩ arĩhe obici ndunywo thimũ nyanjie kũruta wĩra nyũmba icio ciothe no niĩ ndiamenyaga egweterere kwa ihinda rĩrĩkũ tondũ ona ũguo ũguo no ndathire na mbere kũruta wĩra wa contract ategwĩka ũndũ nginya rĩu harĩa hakinyire ĩyo July 15. He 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 rĩu ũrenda ũtunywo thimũ nĩguo ndũkanarie na ndũkanere wabici ndikanere obici ehe obici mekwaria na no ũyũ ũnyandĩkĩte maiguithanie tondũ obici ĩkoragwo ĩ ya mwarabu arabu agakorwo ena mũndũ ta mũkenya rĩu ithuĩ tũkĩhũra obici tũtiaragia na mwarabu twaragia na mũkenya ũrĩa twĩ nake rĩu ũcio mwene mwarabu athire kwĩ mũkenya ũyũ makĩiguithania nona makĩiguithania no anga ndamũnengerete mbia tondũ augĩte nĩ mbia ekũmũnengera koguo niĩ ndetagĩrĩra maugire nĩ gweterera megweterera harĩa ekuonera mbia koguo niĩ ndaigua ũguo na ndona gũtiracenjia ngĩciria tokorwo nĩ niĩ ndĩreciria ũru tokorwo matirĩ na ũru no kumbe nĩ ma nĩ gweterera etagĩrĩra tondũ July ĩyo nĩ yagĩkinyire na agĩka ũguo. Mbara ĩno rĩu yatũma nginya ũke Kenya rĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ rĩu ĩ thaa ici? Niĩ ndathiĩ kũruta wĩra ngĩruta wĩra biũ mweri mwaka ũcio ũgĩthira mwaka nĩ wagĩthira na hatirĩ ũndũ marekire na ndaingĩra mweri wa kerĩ hau nĩho rĩu ndanjire kwaragia na mamu mamu agĩkorwo nĩ mũrwaru arwarĩte ta mweri ũguo niĩ ndiamenyaga rĩu harĩa ndokire kwarĩria na mamu wega nĩho ndaiguire mamu nĩ kũhona arahona makĩmenya nĩ ndĩraria na mamu na nĩ mũrwaru so akĩoya advantage ĩyo oya advantage ĩyo rĩ magĩũka makĩthũkia thimũ yakwa ya mbere yarĩ ya Samsung makĩmĩthũkia ũrĩa mwana anengeragwo kĩndũ ta rĩu we ndĩraruta wĩra gwaku wĩna kana kanini ũke woe thimũ yakwa ũnengere mwana na nĩ ũramenya no ekũgũithia thĩ Nĩguo njarie. So nĩguo nĩguo ekire. Mwana akĩgũithia thĩ ĩgĩkua gĩcicio. Rĩu ngĩona nĩ ta haro nĩ ta kũnjetha maranjetha. Niĩ ndoire thimũ yakwa ngĩ replace. Rĩu nda replace rĩ, marehire kamacini ũndũ itamenyaga tondũ niĩ ndiĩkĩte IT. No nĩ ndonire arehire kamacini nyũmba ĩyo ya airĩtu ao. Data yakwa ĩkĩhora. Makĩhoria thitima kũu Saudi gwitũ kwarĩ thitima ciora data ĩkora. Ndũngĩhũthĩra data, mobile data. So niĩ kamacini kau goka mambire makĩhoria thitima ikĩũra, data ĩkĩthira, wifi ĩgĩakio. Wifi yakio rĩ, niĩ ndiendaga kũhũthĩra wifi tondũ nĩndamenyaga nĩmacugurikaga mũno na thimũ ciakwa, nĩmendaga kuona mbica ciakwa mũno. So niĩ ndiahũthĩrire wifi, ndatigire hau. Kũmĩtiga hau nĩguo okire akĩhingũrĩra thimũ, agĩcia na kamacini kau gokĩte, thimũ yakwa ĩkĩhoria ĩgĩthiĩ reboot. Niĩ ngũka ngũkora thimũ yakwa ndĩrakana, ndĩrarehe nginya ũtheri onakĩ, no ndwarire ĩthiĩ ĩflashwo. Niĩ ndamoria rĩ, makĩanjia kũrehe inegene. Ngĩtigana nayo ngĩiga thimũ. Ngĩgũra thimũ njerũ. Ndagũra thimũ njerũ rĩ, ĩyo nĩyo rĩu tũroranirie nao. Magĩcokera kaũndũ karĩa o rĩngĩ. Rĩu niĩ ngĩona haha nĩ kũmenyera maramenyera. Niĩ ngĩmera aca, niĩ ndirenda thimũ. Hau nĩho rĩu haro ĩyo yokire, ngĩingĩria nginya agent, nake agent agĩ support Mwarabu. Rĩu nginya gũgĩkinya hĩndĩ ĩno rĩu ya gũka na gũkũ ndĩ mũrwaru. We nĩ wamenyire nĩ warwara? Niĩ ngiuma kwa Mwarabu niĩ njugaga ndiarĩ mũrwaru. Tondũ niĩ nĩ ndamenyaga. Rĩu ũkuma atĩa nyũmba ĩno? Nyũmba ĩno rĩ, gwathire atĩrĩrĩ, niĩ ndokĩra kĩroko, ndakora thimũ yakwa nĩ ĩrahorire. No ĩtanahora rĩ, tondũ nĩ ndonire marehe kamacini karĩa kao, na niĩ ndakoĩ wega. Nona ĩ, ngĩona menya gaka karehwo thimũ yakwa no ĩgwĩka atĩa, no ĩkũhora. So niĩ ndanjire kũ alert arata arĩa akwa a hakuhĩ. Ngĩmera in case ũngĩona ndathiĩ offline we njetha. Geria kũhũra thimũ obici ũmere manjethe tondũ niĩ ndirĩ na thimũ. So arĩa ndaaratĩte rĩ, ngamatũmĩra nginya karatathi karĩa ga contract. Ngĩmera mũngĩona rĩu ndirĩ online biũ tondũ ĩno thimũ nĩ kũhora ĩrahora rĩ, mũkanjetha. Thimũ yakwa yahora rĩ, niĩ ndathiĩ ndokire kĩroko ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũcio wanyandĩkĩte ũcio warĩ mũkũrũ. Ngĩmwĩra thimũ yakwa nĩ ĩrahorire na mũirĩtu waku nĩwe ũracababicire thimũ yakwa kũhora nĩ ũndũ wa kamacini karĩa marehire na mũndũrũme ũcio rĩu mũthigari. Mũtumia ũcio augire nĩ maheni, akiuga akĩanjia kũnjĩta majinuni. Majinuni nĩ kuga nĩ ũragũrũka. Ngai. So mũndũ wothe ndaragĩria anjĩtaga majinuni, anti majinuni, anti majinuni. Nginya ngĩthiĩ kũnyua cai ndĩretwo majinuni. Ngai. Nona na nĩ ndokĩra niĩ ndĩ sawa, ndirĩ mũgũrũki, nĩ ndĩramenya ndirĩ mũgũrũki. So ngĩka atĩ ngĩoya makĩoya mambirie kuoya baibũ, tũbaibũ tũtinĩtio, makĩanjia gũtũiga ndirica-inĩ. Ngĩigua mũirĩtu kairĩtu kangĩ gakĩhĩtũka hau kanini kena mĩaka 7 getagwo Lana. Niĩ ndĩraigua Kĩarabu na nĩ njaragia Kĩarabu. So ngĩigua kahĩtũka gakiuga ũmũthĩ nĩguo arũme megũka. Ngĩmũria Lana woguo ũguo nĩkĩ tarĩ maroka gwĩka atĩa ta kwĩna sherehe na ndiĩrĩtwo. Akĩnjĩra anti Mafikram ndũkarie, waria mami aigua ũguo gũgũkorwo kwĩna thĩna na nĩ ũkũrio kũrĩa wamenyera, ndũkagerie kũngweta. Ngĩanjia rĩu gũcuku, nona ĩ, ngĩanjia gũcuku ngĩrigwo nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ tarĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. So niĩ ngĩthiĩ gwĩthamba nĩguo nyume ĩ, nĩguo ndonire mwanake ũrĩa rĩu twahĩngĩcanĩte nake rita rĩa mbere, nĩguo ndonire oka oya baibũ iria acomora agĩthiũrũrũka nyũmba rĩu harĩa atageraga nĩho agerire, agĩthiũrũrũka na hau. Ngĩigua kairĩtu kao kamũria atĩrĩrĩ, gakĩmũria woya baibũ nĩkĩ na mathaa matirĩ marakinya ma kũmũhũra. Nĩ kĩroko mũno. Niĩ hau nĩho rĩu ndamenyire rĩu haha niĩ no njũrire. So niĩ ndathire nyũmba ngĩkĩra nguo na ndekĩrire mũbuto thĩiniĩ na nguo ya ndaihu, dress ndaihu tondũ ngiuma nja ũguo. Icio ciao. Ndioire abaya, niĩ ndioire abaya. Anga nĩ ũndũ wa kũhahũka kũu hakiri ciakwa citianjĩrire njoe abaya ndĩkunĩke ũthiũ na maitho tondũ atumia a Saudi matikoragwo nja mũthenya nĩ arũme. So ndabatiĩ njĩkĩre kila kĩndũ na ndĩhumbĩre maitho. No nĩ ũndũ wa kũmakania anga ndeciria nĩ ta ndĩ Kenya. So niĩ ndekĩrire mũbuto ngĩoya indo ciakwa, ngĩoya thimũ na karatathi ga contract tondũ karĩ na rĩtwa rĩa agent ya ĩrĩa yandwarĩte. So niĩ ngĩikia mũhuko na ngiuma na ngĩthiĩ. Kumbe mũthigari nĩ ahũrĩire kila mũndũ bara, nĩ ta amenyaga nĩ ngũra. So augire kila mũndũ bara ĩyo gũtirĩ ngari yahĩtũkaga. Nĩahingithĩtie na gũtirĩ mũthigiti wahoirwo mũthenya ũcio tondũ ndathiũrũrũkire mĩthigiti yothe Leila, gũtirĩ mũthigiti wahingũrĩtwo. Bara ndona ngari ndamarũgamia mandware Riyadh thiĩ obici, makanjĩra matingĩndwara tondũ Abdalla nĩaraheanire order, arauga ĩnĩ shagara shofu hina mafi shiri. Atĩ mona mũirĩtu maid yahĩtũkĩra haha ona nĩ ĩrĩkũ na nĩ black ndũkagerie kũmũkua. So arĩa manjĩraga thiĩ mandwarithagia kũndũ desert-inĩ makanjĩra nĩ Medina. No niĩ ndanjia gũcokia hakiri ciakwa ũrĩa tuokire mũthenya wa mbere rĩ, ngona compass yakwa ndĩranjĩra Medina ĩkĩ na kũu marani direct. So niĩ ndathire handũ ngĩona na kũu nĩ desert biũ. Na ũrĩa ndĩrathiĩ desert noguo maroka na ngari na makuĩte mĩcinga na nĩ marabuata. Ngĩona nĩ kũu ngũthiĩ megũthiĩ kũnjũragĩra kũu, ngĩanjia gũcoka na rami. Rĩu ndacoka na rami nĩguo matigire gũbuata na ngari, magĩtigana nani magĩthiĩ mũthigiti. Mathiĩ mũthigiti rĩ, matiathire kũhoya, mathire gũpaki ngari thĩinĩ wa mũthigiti gũthiũrũrũkia, mathiũrũrũkĩirie mũthigiti ũguo. So niĩ ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa, ngĩanjia gũthiĩ magũrũ. Ngiuga ngũgĩthiĩ magũrũ nginya na direction ĩrĩa twaumĩte nayo mũthenya wa mbere niĩ ngĩrehwo kuma Riyadh gũka Leila. Ngĩanjia gũthiĩ nayo. Rĩu nĩguo monire makĩanjia kũhe maĩ, moka matũngana nani na ngari makahe maĩ, makanjũria nĩkũ ndĩrathiĩ, ngĩmera nĩ ndĩrenda gũthiĩ obici. Ũyũ etwo anjĩre thĩna wa kuoya thimũ yakwa nĩ ĩrĩkũ ya mbere na ya kerĩ na kwenda kũhũra nĩkĩ. Rĩu hau nĩho niĩ ndorĩire. Ndora ĩ, ndathiĩ na njĩra ĩ, ndathire hakuhĩ mathaa matatũ. No bado no marabuata, o harĩa ndagera magabuata na thimũ, o harĩa ndagera magabuata. So ũrĩa nĩwe wonire nĩ ndĩra arĩa ndanengerete namba rĩ makĩanjia kũhũrĩra obici. Arĩa ndanengerete namba cia obici ũtukũ thimũ yakwa ĩtanahora, makĩanjia kũhũrĩra obici. Manjia gũgwetha rĩu. Nĩ manjia rĩu kũnjetha tondũ wĩ mũteja. Ndĩ mũteja, ndirĩ online na niĩ ndahũthĩrĩte gũkorwo ndĩ online 24 hours. So nĩ manjia kũnjetha, nĩ manjia nao kũgĩa na kĩguoya, nĩwona ĩ? Mahũrĩra obici. Rĩu obici nayo yahũra, yahũrĩrwo ĩkaria ũru, ũrĩa wa obici akaria ũru. So yambindire mũthuri ũrĩa wandehete kũu, ũrĩa rĩu sponsor wakwa ũrĩa wangũrĩte, oke angwĩre na ngari anjokie mũciĩ. Rĩu kũu ona matiahũrire hĩndĩ ĩyo, ona mbara ndikũhũrwo mũthenya ũcio. Aca ndacokio, rĩu haha metua ega. Rĩu metua ega manjia kũnjĩra thĩna nĩkĩ, ngĩmatarĩria, makĩanjia rĩu kũndugĩra, no niĩ ndiarĩire tondũ ndiamehokete, ndiametĩkĩtie. So niĩ ndamerire ndĩ sawa, reke ndĩthambe nĩ ũndũ wa kũu nyuma na kũu ndora, tũke twarie. Tũtarĩ tũraria na obici, niĩ tũtiraria na inyuĩ. So hau nĩho rĩu mathire magĩetha ũcio rĩu mũthigari Abdalla agĩũka akĩhũrĩra obici ndĩ nyũmba. Rĩu ahũrĩra obici rĩ, mũirĩtu ũcio ahũrĩirwo wa obici rĩ, kumbe nĩ marĩte, nĩ ta marĩte deal na Mwarabu ũyũ. Tondũ ariganagĩrwo niĩ nĩ ndĩraigua Kĩarabu, so aranjarĩria niĩ na Gĩkũyũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Akanjĩra ĩhĩ akorwo thimũ yaku nĩ yoirwo ĩ, horera ĩ, nĩ mekũgũrĩra thimũ ĩngĩ. Ona nĩ twaria nake, rĩu akanyonithia ũrĩa matarĩ hamwe na Mwarabu, batiĩ kũnjia kũruta wĩra na gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka. Akĩanjia kũnjĩra ona matingĩkũraga, tondũ ona angĩkũraga ĩ, ndangĩhota gũkũrĩha. Na koguo ũtige guoya na ũtige kũ act ũguo ũra act, thiĩ na mbere na wĩra. Ngĩmwĩra ngũthiĩ atĩa na mbere na wĩra na thimũ yakwa nĩ horie na ndingĩhota kwaria nginya na mama. Nĩwona? Na ndingĩhota nginya kwaria mũciĩ. Akĩnjĩra aca, we ona thimũ ĩyo ĩyo tũtirĩ sure kana thimũ ĩyo yaku nĩ kũhoria ĩhoririe kana nĩwe ũragire. Ngĩmwĩra thimũ yakwa nĩ njerũ, nĩ Redmi, ndagũrĩte Redmi Note 10. Nĩ njerũ na ti kũgwa ĩgwĩte, ndĩrĩ na gĩcicio. Rĩu in short rĩ, me hamwe na Mwarabu. Me hamwe na Mwarabu. No nĩ aranyonithia matirĩ hamwe na Mwarabu. Rĩu niĩ ngũmenyera me hamwe na Mwarabu, anjĩra ndwarĩre cũcũ ũcio thimũ, akĩanjia kũmwarĩria na Kĩarabu. Nona? Tondũ eciragia rĩu niĩ ndinyitaga Kĩarabu. Akĩanjia kũmwarĩria na Kĩarabu, akĩmwĩra ahingĩre nyũmba na ndakareke nyume hũrwo. Rĩu hau nĩho rĩu handurire ngĩmũria na Gĩkũyũ, ũranyonithia ũrĩa wĩ bata naniĩ njikare gũkũ, kumbe ũramera mahingĩre nyũmba mahũre. Ngĩmwĩra rĩu thaa ici mahũra niĩ gĩkuũ gĩakwa nĩwe ũkorio. Na ngĩhũrĩra mwanake ũngĩ rĩu wa mũciĩ tũreretwo nake kuma ndĩ mũnini. Ngĩmũhũrĩra, etagwo Kĩmani, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Kĩmani niĩ ngĩkwĩra Saudi Arabia mũkoria agent akwa nĩo mena kĩ, mena ũhoro. Nĩwona? Rĩu nake agent matiendaga kũigua mwanake ũcio, maugaga nĩ aramabuatĩrĩra mũno, nĩ aramagia mũno na tiwe wandwarire kĩ, tiwe wandwarire Saudi. Rĩu mbara nĩguo ũcoke rĩu gũcoka ũhũrwo atĩa gũkũ ũhũrĩtwo? Gũkũ ona ndikũhũrwo mũthenya ũcio tondũ nĩ ndararire kũu. Ndarara kĩroko rĩ, niĩ ngĩũkĩra ngĩkĩra mbaya. Ndekĩra mbaya ngiuma nja rĩ, nĩguo mwene rĩu sponsor wakwa rĩ anjĩrire aca, niĩ ndĩronire kũringana na ũrĩa ũrekire ira ĩ, wahota gwĩka atĩa, wahota kũra njũrwo nĩ mbeca, kaba ngũcoketie kĩ obici. Niĩ ngĩmwĩra hatirĩ thĩna, nĩ sawa, nĩ ngũgĩcoka kĩ, nĩ ngũcoka obici. Ngĩkĩra nguo wega na tũkiuma nake. No twauma ĩ, niĩ ndiũĩ kana ndakoma ũtukũ ũcio he kĩndũ mathecire, tondũ ndanjia rĩu ndanjia kuma nja ndanjia kũigua mũtwe ũgĩtura, rĩu ũrĩa gũturwo nĩ mũtwe biũ. Ngĩanjia gũturwo nĩ mũtwe. Ndathiĩ hau gwake nyũmba nĩguo rĩu athiĩ oe ngari, ekĩre kanzu, oe cabi cia ngari andware obici. Thimũ ĩkĩhũrwo. Thimũ yahũrwo rĩ, akĩrwo ndakandware obici, andware borithi. Na ithuĩ nĩguo rĩu tuoyanire nake agĩthiĩ kũndwara borithi. Andwara borithi rĩ, tũgĩkora kwĩna kĩci anga ciandĩkithĩtio nĩ mũthigari. Akĩanjia gũcibuatĩrĩra. Niĩ ndakire ngĩtigwo rumu ĩna airĩtu erĩ marĩ Kenyans na makĩhinga. Nĩ kũu rumu ĩyo rĩu nĩkuo rĩu ndahũragĩrwo. Ngoka ngaitĩrĩrio maĩ, ngahũrwo na mĩtĩ. Alafu manjũragia ciũria itangĩhota nginya gũcokia tondũ ndiramenya nginya ngũmacokeria atĩa. Maranjũria ciũria itaramenya. Ngamũria mimi sijui mabi maalum. Rĩu kuga mabi maalum yarĩ thĩna. Ũguo ndũramenya. Rĩu aya Kenyans wakora nĩ mũraria. Kenyans tũraria nao Gĩkũyũ, ũmwe waragia Gĩkũyũ ũcio ũngĩ aragia Gĩthweri. Rĩu wamatigire kũu. Niĩ rĩu ndanjia kũhũrwo kũu na nĩ ndĩrakoma, na rĩu he hĩndĩ ndakomire niĩ ngĩrigwo, ndekorire rĩu nĩ ta ngomete yani ngakoma ta thikũ nyingĩ, tondũ harĩa ndokĩrĩire niĩ ndokire rĩrĩa ngĩnyitwo ngĩohwo na bĩngũ moko na magũrũ, makĩnjikia ngari ya mũthigari, makĩanjia gũthiũrũrũkia ũtukũ ũcio kũu. Rĩu marathiũrũrũkia makaningithia nginya gũkũ ũguo ndarĩ na arama, makaningithia nĩwona ũrĩa ũkuaga mũrigo na thutha na ndũrĩ na bata naguo. Ona wakinya balpinĩ ũguo nĩguo mekaga. So mathiaga makĩngũthithagia ngari-inĩ ĩyo. Rĩu ngĩanjia rĩu kũhana rĩu nĩ ndarwara biũ, tondũ maroka magatheca ũtukũ cindano. Ngĩũkĩra niĩ kĩroko ngakorwo ndiramamenya ona ndiramenya nginya mũndũ. Ndamba ũnyitĩrĩre o hau ha cindano tondũ nĩ ũgũtũtarĩria tũgĩũka gũtiriha. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera rũgano rwĩna kĩeha kĩnene mũno. Niĩ maũndũ maya nĩ matũmaga ngĩe na kĩeha, na rĩu ngona ndiĩra andũ aitũ matige gũthiĩ tondũ nĩma kwĩna mathĩna. No niĩ nĩ njĩtĩkĩtie harĩ ũndũ thirikari itũ ĩngĩka, tondũ atongoria aitũ no mathondeke mawatho marĩa magĩrĩire kũgitagĩra andũ aitũ. Tondũ niĩ nĩ ndĩyũragia ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ kũria wĩra, kũria wĩra rĩ, karĩ gũkorwo wĩna hatia? Ningĩ kwandĩkwo wĩra rĩ, kaĩ ũgũgĩkorwo ũtarĩ na wĩyathi waku nĩkĩ? Wa thimũ, wa kwaria kwanyu mũciĩ, ũcio nĩ bũrũri wa kũraya mũno. Maũndũ mau niĩ ndĩnyihĩtie mũno, no hoe thirikari itũ na atongoria aitũ metĩkĩre tu gũthondeka mawatho mekũgitĩra andũ aya aitũ. Na ngũmenyithie ndeto njega ngwĩre atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ na Kiambu Road harĩa Marũrũi rĩ, harĩa ũngĩrĩa nyama ũigue nĩ warĩa nyama nje wega wahũna parĩ, ĩ ya choma, ĩ ya mboiro, ona nginya thubu, na toro ũguo tu to nyama ndĩkĩrĩagwo ĩ theri. Ĩna indo cia gũtukania, na ti wĩ ika ona mũngĩkorwo mwĩ ngurubu. Hena mbucĩrĩ ĩtagwo Maina K Butchery. Maina K Butchery. Na Maina K Butchery nĩ mbucĩrĩ ĩ ngumo mũno, nĩ yendetwo mũno tondũ nĩ moĩ kũruga nyama wega mũno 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 mũno. Na mbucĩrĩ ĩyo ĩ harĩa umĩte umĩte na kũrĩa Ruiru wambatĩte njĩra ĩyo ya Marũrũi, ũhĩtũka Marũrũi shopping center, ũhĩtũke Quickmart, nĩ hau nĩ ũkuona kĩbaũ. Umĩte na Kiambu ningĩ nĩ few meters gũthiĩ hau Quickmart, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩa Maina K Butchery. Na ũkamera Mũtũhe nyama ĩyo tũraiguire Nũngari akiuga na nĩ mũĩ niĩ ndirĩ kĩgathi na ndiongagĩrĩra nĩ njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Mũndũ ũgwĩtwo Maina K Butchery nĩ partners anene a tabarĩra ĩno ya gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari na Ngai wa marathime na matheremie. Oho ngĩgĩcokagĩria ngatho partners arĩa othe marũgamaga na tabarĩra ĩno ya gĩthũri-inĩ tũgathi mũciĩ fulani mũkoya na namba yao mũkamateithia mwĩ Kenya mwĩ diaspora Ngai aromũrathima. Rĩu tũcokererie nĩguo tũigue mũndũ ũgwĩtwo Muthoni rĩ egũcoka oke Kenya atĩa, egũkinya bũrũri atĩa, na cindano ici rĩ athecagwo kũ? Muthoni o mwĩrĩ ũyũ noguo gũthecwo cindano na guoko ndarora guoko gũkũ gwaku mũno ngarigwo nĩkĩ gũkũ kũronũka? Nĩ kũonũka kũronũka. Nĩkĩ? Ndiramenya nĩkĩ ndagũte maĩ gũkeyũnũra. Na rĩu rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũyũ wa gũcekeha nĩ arĩa nora? Aria na nyita kamero gaku wega. Nyita kamero gaku wega mamu. Kwĩ hĩndĩ anenehaga mwĩrĩ na kwĩ hĩndĩ acenjagia. Rĩu rĩ nĩkĩ we ũkorwo ũtararĩaga? Ndarĩaga mbere ĩyo no gwakinya hĩndĩ ĩyo ya gũtecwo nĩ ũndũ wa kwaga kũmetĩkia rĩ niĩ ndirarĩaga. Nĩ ndĩrarĩ na kaguoya kau tondũ ndikũmenya kĩrĩa mekũhe. Ona cindano icio mathecaga ndarĩ bado naguo tondũ ndiramenya marathondeka mũrimũ ũrĩkũ na niĩ ngiuma nyũmba ĩyo niĩ ndiarĩ mũrwaru. Rĩu gũkũ wahingĩrwo rĩ ũrahũrwo nũ? Airĩtu aya twĩ nao. Kenyans. Ĩni, aya nĩo marerwo. Jesu. Alafu rĩu hena ndahingĩirwo rumu, alafu rumu ĩno ĩngĩ yarĩ na karĩ ka obici. Rĩu magoka makaingĩra obici makaria na ũcio. Ũrĩa mekwĩrwo rĩ nĩguo megwĩka. We merwo mageka. Rĩu nĩ kwandĩkwo nĩ ndiamenyaga kana o nĩ ta kuga me wĩra ĩ. Nĩ ta me wĩra. Ndauga atĩ mwarĩ karumu o mena mathĩna. Aca. Nĩo megũkũhũra gũkũ? Gũkũ nĩo ndiamenyaga ndahũragwo na andũ nginya gũkũ. Kawacinagwo. Na ciero bado cirarĩ na irema ta ici. Ĩĩ ndonire. Ĩ cindano nĩa maragũtheca? Cindano ndiamenyire nĩa mathecire tondũ mathecire ĩmwe mũthuri ĩmwe ĩhana tarĩ tetanus na ĩngĩ ĩkĩerwo handũ haha ũguo ya bado ĩhana tetanus na ya haha mũgongo haha na he ĩngĩ ya mũgongo. Rĩu ĩno ya mũgongo yarĩ ya ruo ta ya rwa kũheo mwana ya mũgongo. Ndanyitagwo nĩ ruo ta rwa kũheo mwana na rĩu ndanyitwo nĩ ruo rũu ndingĩka ũndũ na ndiranyitwo nĩ ruo ndiramenya andũ no kwaria niĩ ndĩraria ona ndiramenya ndĩraria atĩa. Ona video niĩ nĩ kuona ndonaga nĩ mamu wanyonagia ũrĩa ndahanaga niĩ ona ndingĩkwĩra kũu ndarĩ kũ niĩ rĩu nĩguo ndonire ona ndaũragia mamu gũkũ nĩkũ tondũ ndeciria mamu aranjĩra nĩ cia Dubai kũrĩa ndagĩthire mamu akanjĩra aca nĩ Kenya. So niĩ ndathecwo cindano icio ciikaraga mona nĩ ndacoka nomo magatheca cindano. Magatheca cindano rĩu ngahana ũguo. O aya Kenya? Makĩnyitanĩire tondũ rĩu rĩu aya mwena ũrĩ atĩrĩrĩ nĩ waria na agent mũkenya nĩ agent ũĩ kwanyu ndoria rĩrĩ no arabu nĩo maramũtheca cindano nĩguo ndoria atĩrĩrĩ amũhingĩirwo na wĩrĩ rĩ acio ndiũĩ kana makoragwo ho niĩ ndimenyaga tondũ niĩ ndakoma ngĩũkĩra kĩroko akorwo ndĩrakomete wega ngĩmenya ngĩũkĩra kĩroko ndiramenya kĩndũ. Excuse me. Atĩ akomaga agĩũkĩra agakora ndarĩ na nguo ĩna ingĩ ĩkĩrirwo atekũmenya. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ nĩa makũhũraga tondũ kugĩte nĩ Kenya? Nĩ Kenyans airĩtu aya twarĩ nao rumu ĩmwe. Amũhingĩrĩtwo nao? Ĩĩ acio twahingĩrĩtwo nao nĩo mandoraga mahanaga tarĩ niĩ mararora. No nĩ marakũhũra? Ũrĩa mekwĩrwo tondũ harĩ na rumu ĩyo ndaikarĩte. Kana magĩkorwo nao manyitĩtwo mĩgwate mahũrage andũ? Harĩ na office harĩ na kĩrumu na office rĩu kanyamũ kau karĩ ka office ndaigua tu maratathi maracabwo oka ahingũra ka office kau mũirĩtu ũmwe agathiĩ bafu ĩyo yarĩ hau athiĩ bafu ũrĩa ekwĩrĩrwo hau nĩguo egũka gwĩka akorwo erwo ahũre akorwo erwo anjitĩrĩrie maĩ ma mbarabu nĩguo egwĩka. Kai mũthamaki. Na rĩu rĩ nĩ Agĩkũyũ? Ũmwe arĩ Mũgĩkũyũ ũcio ũngĩ aragia Gĩthweri ndiamenyire rĩu nũ arĩ waku. Kai. Aragia Gĩthweri. Kaĩ kwĩ maũndũ moru ĩ. Na rĩu nĩ ũgũcoka kũmenya ũgĩũka ndege-inĩ? Ona rĩu ndĩ rumu-inĩ ĩyo ĩ ndiamenye ndaikarire thikũ cigana hau Tondũ niĩ mũthenya ũmwe nĩguo ndokĩrire ngĩũka ngĩgucanio ngĩohwo rĩu moko na bĩngũ na magũrũ makĩnyitithanio, bĩngũ ĩmwe ĩkĩnyita ũguo ĩgĩcoka ĩkĩnyitithanio, rĩu ndaikaraga ũũ. Magĩũka makĩnjikia ngari-inĩ ya thigari. Manjikia ngari-inĩ ya thigari rĩ, rĩu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo megũthiũrũrũkia makĩhũrithagia, na rĩu nona ibati rĩa ngari rĩathiĩ mũno nĩ hiũhaga, rĩu kũu nĩkuo maranjikia makanjinaga, na rĩu ibati rĩu rĩa ngari ngaigua nginya ruo, na hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte gakuo kanini, gũkũ gũtarĩ na nguo nĩkuo kũrahe. Na no niĩ ndiaragia nao tondũ mageragia mũno gwetha communication yakwa, na niĩ ngakira, niĩ ndiraria nao, makerana ndiraria, ndĩraga kwaria nĩkĩ ũguo. Magoka makĩnjokia, rĩu manjokia rĩ, ndaninire mũthenya ũyũ ũngĩ, rĩu macokia kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndakoma mũthenya ũngĩ kĩroko nĩguo ndaoirwo ngĩtwarwo deportation, njigua ĩyo nĩ ta deportation ĩtagwo Sakan. Makĩndwara Sakan. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩreigua, nĩ ndĩremenya, nĩ ndĩrona nginya ngari ĩgĩthiĩ, nĩ ndĩrahota gũthoma marĩtwa, ngona gũkũ nĩ kũna. Rĩu rĩrĩa ma notice nĩ ndathoma rĩtwa rĩa Sakan, nĩ cindano mathecire. Kai. Matheca cindano, niĩ ndathire, ndaiguire rĩu nĩ ndathecwo cindano, mwĩrĩ nĩ waga hinya, ndacokererwo nĩ ruo rũrĩa ndĩrarĩ naruo. Ndathire handũ ta harĩa ũguo puru-inĩ, kwarĩ na andũ mathakaga, kwarĩ na airĩtu aingĩ kũu biũ, kabira nyingĩ, mabũrũri maingĩ, rĩu maikĩtwo kũu atĩ metereire onao gũ travel. Niĩ rĩu ũrĩa ndamenyire, ndamenyire o ũmwe tu. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma handũ harĩ na keruru, ngĩkoma hau. Ndakoma ĩ, ndakomire hau ũtukũ ũcio. Mũthenya ũngĩ nĩguo ndoirwo ngĩtwarwo nyũmba, nyũmba yarĩ nyũmba yakĩtwo we nĩ ta ngoroba, ngĩtwarwo igũrũ. Ndatwarwo kũu igũrũ nĩkuo rĩu manjirie, nao bado ndathiĩ nao no manjirie rĩu kũhũra na mĩtĩ, rĩu acio mahũraga na mĩtĩ. No ndamũria kĩrĩa marahũrĩra matiranjĩra. Mararia na Kĩarabu? Aca, maragia kwanja Gĩthweri na harĩ na nginya Mũikamba. Harĩ na Mũikamba. Maragia acio maragia Gĩthweri na harĩ na Ikamba. Ikamba marĩ airĩtu erĩ. Ũmwe ekĩrĩte dress ya kitenge kĩa blue na yellow. Ũcio ũngĩ nake karĩ kairĩtu kanini gekĩrĩte mũbuto wa black na maroon. Kau ũcio erĩ marĩ Ikamba na ũmwe Mũmĩrũ, aragia Gĩthweri na Gĩthũngũ. Rĩu nĩo megũgwĩkĩra ndege? Acio rĩu mahũrire, makĩhũra makĩhũra, rĩu ndiũĩ kana nĩ mũndũ, ndiũĩ kana nĩ ta mũndũ, nyonaga tarĩ mũndũ wainjiguĩrĩire tha, tondũ ũcio ahũrire, agĩcoka agĩũka akĩnjoya akĩnjokia obici-inĩ ĩyo ya Sakan, makĩnjũria ndĩrenda gwĩka atĩa, niĩ ngĩmera niĩ ndĩrenda gũthiĩ Kenya, magĩ process maratathi. Nĩo manjoire, mwanake ũmwe akĩnjoya warĩ half caste wa Mwarabu, akĩnjoya aragia Gĩkũyũ, akĩnjoya akĩnjĩra aca ngũgũcokia obici yanyu, na obici yanyu nĩyo ĩgũtũma ũ travel. So okire na maratathi mau kuma Sakan na akĩnjĩra ũrĩa wothe Abdalla akũ accusĩte nĩ maheni, ithuĩ tũikarĩte nawe gũkũ Sakan na tũkona wĩ mũirĩtu mwega, koguo tũrarũgama nawe, ũrĩa ũkwenda nĩguo tũgwĩka. So moire maratathi macio, tũgĩthiĩ nake akĩndwara nginya obici, agĩkora mũirĩtu ũcio, akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ arenda gũ travel, ũbuku ndege ĩrĩa arathiĩ nayo. Mũirĩtu ũcio no kũmaka amakire wa obici, ahanire ta mũndũ ũtauma na habari nĩ ndĩrathiĩ. So niĩ ngĩona nĩ ũndũ mũgeni, koguo tiwe watũma njũke, he mũndũ watũma njũke. Nĩwona? So akĩanjia gũ process, rĩu harĩa athiaga gũ process nĩho ndonire igama yakwa ya Saudi, ciarĩ igama makĩria ya 2 na ciandĩkĩtwo marĩtwa, nĩ mbica yakwa, niĩ nĩ ndĩrona nĩ mbica yakwa. Igama rĩ, igama no ko matiramenya. Nginya cameraman nĩ kĩbandĩ gĩa kũu. Nĩ kĩbandĩ gĩa kũu. Igama nĩ kĩbandĩ, rĩu karĩ na kabica gakwa, arabu gakandĩkwo rĩtwa Rashid. Rashid rĩu rĩngĩ ndiathomire, ndathomire Rashid, ngĩigua nĩkĩ kĩratũma manjĩte marĩtwa ma Arabu na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. No ndiamũririe, niĩ ndonire tondũ nĩ kũ process ara process, niĩ nĩ kũinũka nyinũkĩte, maigama maya mo nĩ makamenya kũrĩa magatwara. So agĩanjia rĩu gũthondeka process ĩyo ya gũ travel, na okire akĩanjia kũnjũria rĩu kũhũnga, kwanjia kũhũngahũnga one kana nĩ ndĩraririkana ũndũ. Niĩ ngĩmenya niĩ ndikũmwĩra ũndũ wa gũkũ, niĩ ndamwĩrire niĩ ndĩ sawa, niĩ ndĩrenda o kũinũka. Akĩnjũria nũ ũrakwambũrire njuĩrĩ, tondũ nĩndambũrĩtwo njuĩrĩ haha mbere. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrakomire, niĩ ndĩrakona niĩ nyambũrĩtwo njuĩrĩ, niĩ ndiramenya nũ ũranyambũrire. Nona akĩnjĩra nĩ sawa, tũgũthiĩ gwakwa wĩthambe, ngũgũrĩre nguo cia kũinũka, rũciũ kĩroko ũgathiĩ na ndege ya thaa 11. Ũcio rĩu mwanake? Aca, mũirĩtu ũrĩa wa obici. Tondũ ndacokio ndatwarwo obici. Agĩtarũra karatathi gakwa, passport gakwa nĩ karĩ na iratathi hau igũrũ, agĩgatarũra kau ka igũrũ. Atarũrania kau ka igũrũ ĩ, akĩ make sure nĩ kehera. Akiuga na ndũgathiĩ thaa 11 ũgũthiĩ oro rĩu ũgũthiĩ kĩndũ thaa 7-inĩ. Niĩ na ndiendaga kũmenya kana thaa iria ngũthiĩ, niĩ ndendaga tu o njehere kũu. So niĩ ngĩthiĩ ngĩthamba gwake, akĩngũrĩra rĩu icio nguo icio ndekĩrĩte nĩ ciangũrĩire, akĩngũrĩra nguo na tũtari, na rĩu kabagi kau bagi ĩyo ndĩnayo nĩ yake, na akĩnengera passport. Rĩu hau nĩho ndarigirwo atĩrĩrĩ, anengera passport yakwa, ndananengera nguo ciakwa, ndananengera thimũ ciakwa na mbia ciakwa cia mĩeri 2 icio ndarĩ ndĩhwo, matinanengera, no passport anengera. Na ekaga ũndũ ũcio tarĩ kwĩhitha arehitha, ndendaga amenyeke. Tondũ ndathiĩ gwake ndiikarire ona ndagĩka, ndathire ndambĩte anjoete anjingĩrĩtie ngari andwarĩte airport. Rĩu nĩ arĩ mũne mbia? Ndanengerire. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ, arĩa rĩ marĩhaga ũcio kana nĩwe marĩhaga? Mabatiĩ tondũ hau anengereirwo passport yakwa, tondũ passport yakwa yarĩ na nguo ciakwa. Hau nĩho abatiĩ onake gwĩtia indo ciakwa ciothe, tondũ nĩ gũ travel ndĩra travel. Ndanengerire, anengerire tu o passport peke yake, gũtirĩ mbia anengerire, gũtirĩ bag yakwa anengerire. Na rĩu ningĩ rĩ, nĩ wanjia gũ travel na nĩ ũremenya, no gũkũ wakinyire ũtekwĩmenya, ningĩ nĩkĩ gwathire? Niĩ ngĩingĩra ndege ya kuma Saudi gũthiĩ Dubai, niĩ nĩ ndeyũĩ na ndarĩ sawa, tondũ nĩ ndeingĩririe ndege na ngiuma ndege. Hĩndĩ ĩyo warĩ na iratũ? Ĩĩ ndarĩ sawa, na ndũngĩamenyire he handũ niĩ ndĩna thĩna. Niĩ ngĩingĩra, ngiuma na ngĩkinya. Rĩu ĩ ndĩ kũu ĩ kumbe kũ ndĩ Dubai kĩharo kĩa ndege. Ndĩ Dubai ngweterera njetereire mathaa makwa makinye, nyingĩre ndege ya Dubai ĩndware Ethiopia, nĩguo njũke na ndege ya Ethiopia ĩndehe Kenya. Ũguo nĩguo rĩu mabangĩte, ũguo nĩguo ndarĩ travel. So niĩ ndĩ Dubai ĩ njetereire ndege ĩ, hau nĩho hokire aya Arabu aya a kuoya cia meyohaga ũguo gĩtambaya igũrũ, agĩũka. Oka rĩ, niĩ ngĩmuona ngĩanjia kũhana ta ningĩ ta njacokerwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa nona ĩ, ngĩanjia kũmũbuata. Ndanjia kũmũbuata ngĩanjia kũigua rĩu mũtwe nĩ ũturire biũ, yani ndĩranjia kuona maũndũ ĩ. Haya nĩguo rĩu ndanyitirwo nĩ security ya kũu makĩndwara thibitarĩ. Kũu nĩkuo ningĩ ahũrire thimũ, ndirikanaga mũndũrũme ũcio ahũrire thimũ agĩtarĩrio, akiuga aca kesi yake ndĩrĩ gũkũ. Ũyũ Abdalla? Mũthigari ũcio wa security ũcio wa njoya andwara thibitarĩ ahũrire thimũ akĩoya passport yakwa akĩhũra thimũ, niĩ ndiamenyire ahũrĩire, augire kesi yakwa ndĩrĩ kũu, nĩguo augire. Ngĩũka ngĩgĩrwo rĩu tondũ ndagĩtwo ndoetwo nĩ tũmũthigari tũmũcaina, nona ngĩũka rĩu ngĩoywo nĩ Arabu. Arabu manjoya nĩguo mathire makĩndeca cindano. Rĩu ningĩ mandeca cindano ndaikarire hanini, ngĩanjia rĩu ningĩ kũigua ũrĩa ndaiguaga, rĩu ngĩaga kwĩmenya ningĩ. Na rĩu ũgĩthecwo rĩ, ũrarega gũkaya nĩkĩ? Ndĩragĩkaya itangĩkĩmahota, marakĩnyita moko. Koguo mahũra kũrĩa merwo mũthecethecei. Niĩ tondũ ũcio ahũrire akiuga niĩ ndaiguire wega tondũ aririe gĩthũngũ, augire your case, there is no case here, this is not our case, nĩguo erire acio. Agĩta Arabu, Arabu nĩo manjoire magĩtheca cindano. Matheca cindano rĩu kumiania na hau. Na rĩu magũkũ Kenya, niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo ndĩ Kenya. Na rĩu magũthecaga nĩkĩ? Okay, niĩ nyonaga ta mendaga gũ prove tondũ ũmenye ũyũ ndienda kũmũgweta rĩtwa, agent marĩ close mũno na boss wakwa Abdalla. Abdalla ndingĩaga kũmũgweta rĩtwa. Marĩ close mũno na Abdalla. Koguo nĩo makonektaga harĩa ndathiĩ ngathecwo cindano tondũ marenda gũ prove nyumire nyũmba kwao ndĩ mũgũrũki. Ĩyo nĩyo arenda proof yake, na arenda nginya Kenya hana ũguo. Koguo hĩndĩ yothe ĩrĩa ndĩracoka nomo, no mũhaka a make sure nĩ ndathecwo cindano icio nĩguo rĩu ngorwo hana ũguo. Niĩ ona ngĩũka rĩu kuma Dubai gũka gũkũ niĩ ndiemenyaga. Niĩ ndikũgĩrwo ndagĩirwo, ndakorire ndĩ obici thĩiniĩ handũ ndarĩ obici ndanyuaga irio na ndiarĩ nyue nĩ gũita ndaitire, nĩguo ndonire mamu ngĩmũgeithia. No mamu niĩ ndamenyire obici ĩyo na baba na mũthuri ũrĩa mokĩte nake, no ndamenyire mamu makĩnjoya makĩnyinũkia. Rĩndĩ ĩyo matanoka warĩ mũru, waragio kĩarabu na atĩ nĩ kuga atĩ wĩ mũnyotu anga gũkũ gũtarĩ maĩ, na we nĩ ũranyitire kĩarabu na ihenya mũno. Kĩarabu gĩkoragwo kĩhana gĩthweri. Alafu koguo matiaragia gĩthũngũ. Koguo yambindire yani ngoragwo nĩ nanagia ũndũ na haraka mũno. So yambindire niĩ nyanjie gwĩthomithia kĩarabu tondũ matirĩ kwarĩria gĩthũngũ na matirĩ kwarĩria gĩthweri kana kĩndũ kĩngĩ no kĩarabu. Nao makĩona nĩ ndĩrathoma haraka makĩanjia kũhũthĩra ishara. Rĩu akorwo nĩ kĩndũ arenda ta maĩ anjĩra auga moya ona ndinanyita akanyonereria na kĩara ngamenya nĩ maĩ. Na nĩ ngekĩra rĩu rĩtwa rĩu rĩkaingĩra hakiri-inĩ ciakwa. Rĩu akiuga rũciũ moya ngamenya nĩ maĩ. Rĩu Abdara ũyũ rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ mwĩre na kĩarabu mwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndakũrekeire maũndũ marĩa mothe mwangereirie nĩ ndĩmũrekeire na niĩ ndakinyire Kenya no mũtikaneke mwana wa mũndũ ũngĩ ũguo mwanjĩkire. No ĩtũragwo atĩrĩrĩ tũrekere tũragwo tũrekere nĩguo Ngai atũteithie. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩmũtwara thibitarĩ tondũ mamu wao nake akoragwo e mũrwaru. Mamu wao nĩ athĩnagio nĩ mwĩrĩ mũtumia ũyũ mũrona nĩ erirwo nĩ arĩ mũrimũ wa ngoro na pressure ũguo agakorwo ena tũmathĩna ũguo no Ngai andeithia nĩndĩramũtũmagĩra kĩndũ nĩguo mone tigiti wa gũthiĩ. No nĩ waugire rĩu nĩ arathecagwo cindano nĩguo athimwo kana ina thĩna ingĩrehe mwĩrĩ-inĩ wake. Tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ nĩ mambire makĩndiga magĩthiaga na baba wao ngĩkora e mũthondeke. No ndawa twoire na agĩthecwo cindano. Koguo ndiĩkĩtwo medical check up. Nĩ ekwenda rĩrĩ no rĩu tondũ nĩ ũrehota rĩ rĩu ndũrahota no ũthiĩ wĩika? No thiĩ ndĩtware njĩkwo medical check up tondũ nĩwona ndĩraikara ngĩimbaga. Rĩu ndona kũgũrũ gũkũ nĩ kũimbu. Gũkũ nĩ kũimbu kũgũrũ. Kũraimbĩra haha ũguo gwaikara gũkĩimbagia. Arabu ndainamĩrĩra mũno rĩ ngaigua ruo o haha ũguo. Rĩu cindano ici ciothe magũthecaga ũguo nĩ ciakĩ? Niĩ ndiramenya mathecaga ciakĩ tondũ matheca ndaiguaga kĩhera kĩũru kĩrauma. Tondũ nĩma ona guoko nĩ ha nguonete. Nĩ gĩkũ kũu ndĩrona. Cindano. Cindano ĩ haha kũgũrũ haha ũguo ĩno ĩmwe na ĩno ĩ haha kĩero na hena ĩno. Na nĩ cindano ndĩrona ĩratiga maki. Nĩ iria ĩkoragwo ta iria twathecagwo cia njanjo. Ta tetanus. Ĩna gathukuru ũramĩigua. Nĩ ekwenda onawe mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio nĩ ekwenda arorwo ndawa icio ĩkagĩrwo tondũ tũtiramenya rĩu te ũraigua yamũrĩaga oi gwĩciria gũtirĩ kũndũ yathũkirie ndekũreheire periods. Nĩ yarehire. Ndĩcakan nĩ yandeheire periods na makĩhe ndawa cia yerũ maita merĩ. Ngai. Nĩ yarehire. Na ndakinya Dubai mambirie kũnjũria rita rĩakwa rĩa mũico rĩa period rĩarĩ rĩ. So niĩ hau nĩho rĩu ndĩragĩa njika na ngarigwo nĩkĩĩ mekaga. Tondũ nĩ manjũririe niĩ ndarigirwo aya Dubai mamenya atĩa nĩ ndĩrarĩ Sakan. No ndũkĩrĩ handũ ũthĩnjĩtwo? Aca ndiĩkĩtwo operation. Nĩ nderorire ngĩona niĩ ndiĩkĩtwo operation. No aya a Dubai kũnjũria period yakwa ya mũico ndonire rĩ nĩho hagĩire njika. Niĩ ona ndamaka nĩ rĩrĩ aya marakũkaribisha Dubai rĩ koguo nĩo magĩrĩirwo makũ over ndege ya Ethiopia. No rĩu ndimenyaga kana ndakĩgerire Ethiopia ngĩũka Kenya kana ndahĩkĩrirwo ndege ya direct. Na rĩu ũrekwo maũndũ mau mothe nĩkĩ? Hau nĩho rĩu itandĩraga kũmenya ndamenyaga mendaga gũ proof kĩ. No niĩ hakwa niĩ ndarora na meciria makwa kũringana na ũrĩa maumire nyũmba makiuga nyũmba ĩyo ndĩ mũgũrũki. Niĩ nyonaga ta agent mendaga kũ proof their point. Wĩ mũgũrũki. Kĩrĩkĩo mathecaga cindano icio nĩguo ndware ngũrũke ndakinya Kenya makona ũguo. Makorwo rĩu nĩ mahitha agent nĩ mahitha kambuni yao ndĩnathũkĩrio rĩtwa. Aikari a Makũyũ na inyuĩ mũtwarĩrie kairĩtu gaka rĩ gakũrĩte mũgĩkonaga ĩti Makũyũ maitũ itũ. Tũikaraga Makũyũ. Nĩ Makũyũ harĩa Moremu. Tũikaraga Makũyũ harĩa Moremu. Nĩ harĩa Moremu. Na maitũ witũ akoragwo hau wĩtagwo Wagathoni. Wagathoni akoragwo hau. Wagathoni. Nyina Wagathoni wa Mũcomba. Aima Gĩthũngũri magĩthamĩire kũu. Kũu nĩ njũkĩte mũno. Nĩ mwĩ kairĩtu gaka nĩ karĩ kathũka karĩ karwara mũrimũ wa meciria. Nĩ arĩ warĩ arwara mũtwe. Na rĩu rĩ Bata wa maũndũ maya mothe rĩ, na niĩ ndiũĩ kana andũ nĩ mamenyaga atĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ ũgacokerera gwake mũciĩ, nĩ akarĩha. Nĩ ũru mũno mũno mũno. Na mawĩra rĩ, ona andũ nĩ macenjagia, ona kũrĩa tũkoragwo tũrutaga rĩ, ma media houses rĩ, tũkĩonaga mũndũ auma agagĩthiĩ kũngĩ. Na githĩ to mikakati contract, na tondũ ũyũ nĩ bũrũri wa kũnene rĩ, na nĩma nĩma nĩ tũraigua mũirĩtu ũyũ araheana ũhoro ũraereweka atĩ andũ aya mendaga arute wĩra mĩciĩ ĩtatũ, mĩciĩ ĩtatũ, na nĩma wandĩkĩirwo mũciĩ ũmwe. Na rĩu harĩa aregera na nĩ kĩhoto gĩake, na nĩ mona yani kũnũha kũnũha tondũ nĩ arega gũikara kũu. Nĩ tũrabatara na mwĩtĩkĩre kũnyita ũhoro ũyũ mbaru, kana ndiraria ũndũ andũ aitũ. Nĩ tũrabatara mawatho marĩa mekũgitĩra andũ aya aitũ, atĩ no ũthiĩ wĩra nĩma wĩ Saudi na ĩrarĩ contract, no nĩ mwaremanwo na andũ acio, cenjio ũtwarwo mũciĩ ũngĩ. Nĩ gũkorwo na maũndũ ta macio, tondũ rĩu rĩ haha rĩ ona ũyũ ndarĩ mahĩtia ahĩtĩtie, mahĩtia nĩ wĩra na marenda arute cha lazima. Mwana ũyũ rĩu tarora mwana ũrarĩ bũrũri wa nanja kũhinyĩrĩrĩka, ona korwo nĩ mwana waku akumĩrĩre ũguo rĩ, mwana ũyũ nĩ aroneka health yake nĩ ena maũndũ arabatara. Nĩ ahũrirwo nginya mbara ya mwĩrĩ wabici itũ, ambassador embassy itũ, rũĩrĩra ihoto cia Kenya tafadhali. We wamũkagĩra mũcara mũico wa mweri na wandĩkĩtwo gũtetera andũ ta aya, wũi wandĩkĩtwo, yani mũndũ nĩ amenyage atĩrĩrĩ, tiga nĩ andũ aya rĩ ndingĩrĩ wĩra. Ũkaruta tondũ nĩ kũrĩ ona waga ona ũngĩaga kũruta gũkũ, ũmenye nĩ ũkorio kĩũria nĩ Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kiugaga atĩ angĩkorwo ndũnaruta wĩra ona kũrĩa ndũkarĩe, na ĩkorwo nĩma nĩ ũraruta wĩra rĩ, angĩkorwo ndũraruta wĩra ndũkarĩe, na we nĩ ũraruta wĩra na nĩ ũrarĩa, no wĩra ũcio ũraruta kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo hau na ma ndũrakĩrora. Na tũkĩaria ma, niĩ njarie niĩ mwenyewe ti kĩci ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ njĩkĩte cia andũ aitũ me bũrũri ũcio wa Mwarabu. Nĩ njiguaga kĩeha kĩnene mũno na ihoru ndamenya atĩ andũ aya mathiaga kũndũ kũu nĩ ũndũ wa thĩna, ũgathiĩ ũkagĩra thĩna ũngĩ makĩria, ũgathiĩ ũkongerera thĩna ũngĩ makĩria thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ ndehete andũ akuo, nĩ ndehete arwaru magakua. Kwarĩ Monica wa harĩa hetagwo Ngeca, hau ũguo Rironi na hau Kerwa, Kerwa na Ngeca he mũirĩtu wa kũu ndarehete, no ũcio okire mũrwaru, ngwĩhoka nĩ ahonire. Harĩa Kerwa he mũirĩtu wetagwo Monica, arwarĩte na atũrĩte aigĩtwo kũu e mũrwaru, cancer ya nyondo, na yokire ĩkĩ result nĩ cancer, na agĩkua agĩtiga ciana ciake. Nĩ kwarĩ Monica ũngĩ wa Nyandarua waikĩte harĩa Gatũndũ, o harĩa Gatũndũ hau itũra rĩ hau Gatũndũ taũni harĩa Gatũndũ South. Nake okire e mũrwaru, na nĩ ndirikanaga gũka gwake kwarĩ na mbara mũno, tondũ gwatuĩkaga nĩ kwĩrwarithia ti mũrwaru na maũndũ maingĩ mũno. Na arutaga handũ hothe hena irima mwĩrĩ-inĩ wake, arutaga thakame. Agĩũka agĩikara hanini tũkĩmũthika. Rĩu rĩ Nĩ kũrĩ ingĩ mũno marwarĩire kũu, ora nĩ njũĩ kũrĩ o angĩ marakaya me kũu marĩ arwaru. Mũndũ mũrwaru araigwo bũrũri ta ũcio nĩkĩ? Katangĩrehwo ĩ, bamĩrĩ ĩmwamũkĩre muoyo ĩ, atangĩrwo ĩ, arigitwo. Ũhoro ũyũ nĩ ũhatagĩrĩria ngoro yakwa rĩrĩa ndawĩciria. Ngwenda gwĩtĩkia Ngai na wothe ũrerorera tũhoere kairĩtu gaka getagwo Muthoni Felista nĩguo gatuĩke ga gũkorwo gatirĩ na thĩna mwĩrĩ na psychologically Ngai amũhonie. Accept wĩtĩkĩre ũguo gwathire nĩguo gwathire na ũhoro ũcio ũriganĩre meciria-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ hinya mũno no no nyende ũndũ ũcio Ngai agũteithie ũthiĩ ũkĩriganagĩra. Na nĩ wega warĩria andũ aya wĩra ũrĩa hihi ũngĩruta, uge ũngĩruta ũrĩkũ, wapiru wĩra andũ aya no makũhe wĩra. Nĩ wĩra wothe mũndũ angĩkorwo na wĩra no ahe. Na njokerie ngatho, ngũcokerie ngatho. Thengiũ. Ona gũikia gabica kau, kũrĩ arĩa makonire makĩnyitwo rĩngĩ nĩ kĩeha na mũndũ akiuna iru rĩake akĩhoera. Uga Ngai wa muoyo amũrathime. Na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa nginya kũndehe channel-inĩ ciaku na gũtarĩria gũka kwĩrutũrũra tondũ na kwĩrutũrũra kũu gũkoragwo gwĩ kũhona. Nĩguo. Na tondũ ndona mũndũ tũngĩaria nake na ahana o ta mamu. Thengiũ. Ĩĩ. Etagwo gĩthũri-inĩ kĩa nũngari. Hingo ciothe ũkaigua wĩ free na Ngai nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. We ndũrĩ wĩra ũcagũraga? Aca niĩ ndingĩcagũra wĩra, wĩra wĩ moko. Rĩu ta ũrĩkũ? Nĩ gĩbarũa o gĩothe, ũngĩona handũ hena wĩra niĩ bora nĩ ũrandĩha. Andũ mũndũ wĩna nduka? Wĩna nduka, wĩna handũ, ona ũguo ndĩraruta gũkũ Saudi bado no ndute. Wa nyũmba? Ĩĩ, ndirĩ na thĩna, bata nĩ handũ ngũrĩhwo. Ndingĩcagũra wĩra. Rĩu ũmenye kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo ĩ. Na rĩu mũtũũra wĩna goro. Koguo ĩ. Ndũngĩikara hau wĩrorere mamu. Ĩni, koguo ngĩhũrĩrwo thimũ njĩrwo hena kĩbarũa handũ ĩ. No rĩu rĩ, tũkwamba gũkũhe mweri ũmwe, wambe tũkũhiũhĩrie wega na mamu. Ũcokwo nĩ hinya, ĩ tiguo? Na ngĩkagwo check up icio Ĩĩ, na next week rĩ, nĩ ũgũthiĩ wĩkwo check up nĩguo ũrore. Na tũrenda gwĩtĩkia Ngai, gũtirĩ ũndũ cigũgwĩka. Nĩ kũrĩ Ngai ũthararagia na ũthatagia. Ĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga no weapon fashioned against us shall prosper. Ĩ na Jeremia 29 ĩkauga atĩ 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 ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. Ĩni, ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku, wĩe hinya nawe maitũ ndũkae gwĩciria. Ndĩreciria niĩ nĩ ngatho ndĩracokia nĩguo mũrũgamĩte naniĩ. Mũrũgamĩte naniĩ mũno Ngai akũrathime na arĩa marũgamanĩte naniĩ na mahoya ona kũndeithia Ngai amarathime. Nĩ ũngĩcokeria ngatho kũu kwanyu Makũyũ, nĩ wega ũmacokerie ngatho. Ndacokeria kanitha witũ ngatho wa Redeemed Gospel Church tũnyitanagĩra nao. Ngai amarathime, arathime pastor witũ na mũtumia wake ona acirika aitũ othe ona andũ a itũũra Ngai amarathime na tũkorwo tũnyitanĩire nao ona arĩa mandeithĩtie na mahoya Ngai amarathime. Amen. Amen. Nĩ andũ ũngĩcokeria ngatho? Niĩ to ngũcokeria ngatho koguo ngwenda gũcokeria ndagũcokeria ngatho na njuge Ngai akũrathime. Na njoke njokerie ngatho onakorwo ndimũĩ ũcio watũmire nyume Saudi akĩndĩhĩra ticket, onakorwo ndimũĩ Ngai amũrathime harĩa arĩ. Mwarĩrie kĩarabu tondũ nĩ ekũiga. Kana nĩ mwarabu kana nĩ mũgĩkũyũ. Wee mwarĩrie augire ta Rashid. Ndiramenya, ndinamenya no. Nĩguo akinyĩrwo rĩ, tarĩria ũrĩa ahanaga na warie kĩarabu mũcokerie ngatho. Jibi Anafurus Ruhikinya Shukran Kidhil. Ndamwĩra. Wamwĩra atĩa? Ndamwĩra ũcio wandĩhĩire mbia, Ngai nĩ ngatho nyingĩ. Ũraria na ihenya, ũtarakĩmwĩra nĩ wabici ĩrĩkũ, ta mwĩre wega ũmũtarĩrie. No mwĩre atĩrĩrĩ. Ũmũgwetere obici? Ĩĩ, aca. Ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, ĩti Saudi. We warĩhire mũirĩtu ũhana ũna na ũna ndege. Ndege ndiũĩ ĩrĩa ĩtagwo na Kĩarabu narĩ. Ĩhĩ warĩhĩire warĩhĩire ndũkiuga o aeroplane na na ndahanaga ona hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ na ndakinyire Kenya na Ngai akũrathime na njiarwa ciaku. هذا من شيلي أنا في سكن هذه شيلي أنا بعدين جيب أنا مكتبة في شيلي جيبي فلوس أنا روحي كينيا شكرا كثير الله بارك. Rĩu rĩ ka video kau no onirio? Nĩ ndakonire. Waugaga atĩa? Ndaiguire ta ndetagia maĩ. Mũndũ etagia aoyaga maĩ atĩa? To wendani wa no ũrĩa nĩ wendani wa Wainaina ũrĩa ũthomaga news Kameme nĩ mũmanyire? Kaĩ mũmũĩ? Nĩ njiguire wa mũgweta. Ĩ nĩko twĩroragĩra mũno. No nĩ njiguire wa mũgweta. Oh, rĩu wendani wa Wainaina na nĩ wa kwanyu Mũrang'a. Maragwa nĩ Maragwa? Kĩgumo. Na ithuĩ tũrĩ a Kĩgumo, tumĩte Kĩgumo kũndũ gwĩtagwo Kamũkabi mwena wa Gonda, tũkahĩngahĩka mwena wa Makũyũ, rĩu nĩkuo tũikaragĩra. We nawe kwanyu atĩ nĩ ha? Nĩ mwamenya i? Nĩ andũ a Mũrang'a na nĩ baba witũ aumĩte rĩrĩ Kĩgumo kũrĩa Kariũa. Ũiguaga Kariũa? Na Mathare-inĩ na Nguku. Rĩu kũu nĩkuo Mũthee Ndung'u aumĩte, koguo nĩ ngĩkĩrĩ thakame ya Mũrang'a na ya Kiambu. Ĩĩ nĩ tondũ mami witũ nake kwao kwarĩ Rĩmuru na hau Ngarariga. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, rĩu nĩ mwakĩigua Mũthoni Asia Abdara auga ndangĩaria no tũkũmũtwara o kahora nginya ahone, no nĩ tũkwĩhoya ona inyuĩ Kenya itũ mwĩhokeirwo mawĩra ma andũ aya aitũ mwĩna kũu. Ũi, teithagia mwana ũyũ ta mwana waku, teithagia mwana ũyũ ta sister yaku. Ũi, ĩtĩkagĩra ĩtĩkagĩra tu kũhũthĩka. Nake ũcio half caste ĩyo tũrerwo nĩ Mũthoni nĩ acokerio ngatho, akorwo nĩ aiguaga Gĩkũyũ kana Mũgĩkũyũ mũĩ, Ngai aromũrathima na njiarwa ciake. Niĩ na niĩ ta mũndũ wa Ngai nguga Abdara Ngai amũgarũre na bamĩrĩ yao matikanatiriti mwana wa mũndũ ũngĩ ũguo mamũtiritire. Rĩu angĩ mangĩona nĩ wega marĩhe Mũthoni mbeca icio ciake cia mĩeri ĩrĩ tondũ nĩ thithino yake, Ngai nĩ ekũmarathima. Mũthoni mangĩigua matigũkũrĩha nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanaga kĩndũ na kĩngĩ. Na reke ngwĩre tondũ we wĩ mũirĩtu wĩ kĩo, your life shall never be the same again. Your life shall never be the same again. Mheshimiwa Gavana Kang'ata, kairĩtu gaka nĩ kairĩtu kangĩka maũndũ, nĩ kairĩtu kogĩ, tũkoretwo tũkĩarangia nako ũguo, na nĩ kairĩtu sharp. Na thirikari yaku yothe mũngĩhota teithiai kairĩtu gaka na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩ njũĩ no mũhote. Nĩ andũ aya maumaga Kenya makoya ikinya magathiĩ bũrũri wa Mwarabu na nĩ aramenya tondũ ũkiuma gũkũ ĩndũ amenyaga wathiĩ kũhũra nguo. Nĩ ndoĩ na nĩ ndamenyaga ona gũkoragwo na nĩ na mistreatment no no nĩ ũkehotha. Ĩĩ, I salute them. Na tarekei ndĩmwĩre he ũndũ ndathoma igũrũ rĩa Mũthoni. Tũtigage kũ complain mũno nĩ andũ arĩa twĩtaga keboi. Keboi nĩ andũ arĩa moraga. Mũirĩtu ũyũ nĩ tũigua mathĩna marĩa agerire na nĩ orĩte, koguo angĩa succeedire na tondũ nĩ endaga gũthũkũma angĩathiĩ atuĩke kĩ? Keboi. No auma nĩ ũndũ wa thĩna. Rekei tũhonie mũrimũ wa keboi na ũndũ wa gũthondeka mawatho marĩa mekũgitĩra andũ aitũ marutage wĩra mena wĩyathi. Wĩyathi atĩrĩrĩ, no arie na andũ ao, no arie na thimũ, ona privacy. Ĩ wanyandĩka wanyandĩka wacoka woka kuoya thimũ yakwa ũrorage mbica ciakwa, niĩ ndirĩ ndona. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aitũ matiritwo ũguo, tondũ ithuĩ nĩ tũikaraga na andũ angĩ a mabũrũri mangĩ gũkũ Kenya na tũtimatiritaga ũguo. Na ngĩtiria njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩrũgama njuge andũ aitũ matigathiĩ, Tondũ gũtirĩ na mawĩra na ta ihinda ta rĩrĩ ũguo mathĩna nĩ maingĩ mũno. Ũgũcoka wĩre mũndũ ndagathiĩ nĩkĩ? No nĩ tũrĩ na mbunge kũrĩa gũthondekagĩrwo mawatho. Atongoria aitũ no mathondeke mawatho marĩa mekũ protect andũ aya. Niĩ ndanathiĩ mabũrũri macio na nĩ ndanona Filipino, nĩ kũrĩ Filipino marutaga wĩra kũu. Nĩ kũrĩ ona Bangladesh. Ĩĩ, na andũ acio mahetwo gĩtĩo mũno na nĩ maheagwo obu ciao na nĩ mekagwo atĩa tondũ nayo thirikari yao ndĩtigithagĩria thirikari ya bũrũri ũcio. Rekei Ngai atũteithie ũhoro ũyũ wa kĩũndũ gĩkĩ ũthire. Twamũkagĩre andũ aitũ magĩũka kuona twana twao, magĩũka kuona aciari ao, atĩ mũndũ nĩekũigua akĩenda gũcoka nĩ tondũ nĩ ateithĩkĩte nĩ ũhoro ũcio. Tũkiuge tiguo ti andũ othe oru, no ta ũrĩa ona Kenya ndũngĩaga mũndũ mũru, mũndũ ũgũgwĩka ũndũ ũcio kũu mũciĩ ũcio ũyũ arĩ nĩguo warĩ mũru na nĩguo warĩ na andũ acio makĩrĩ na maũndũ macio. Nĩ kũrĩ andũ me mĩciĩ-inĩ mĩega mainteractaga wega na matiritaga andũ ao wega. Na rĩu ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri wakwa nĩ ũndũ wa tu kũrũmĩrĩra channel ĩno ya gĩthũri-inĩ ya kĩa Nũngari. Rekei tũkũranie hamwe na ũndũ wa gũ-subscribe na ũndũ wa kũ-like na gũ-comment ona gũteithĩrĩria. Na rĩu nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ team itũ ya kamera na production ĩtongoretio nĩ Dan Wainaina, na ndĩmwĩre atĩ namba ĩyo wonaga ya Dan Wainaina videos ũngĩmĩhũra nĩ ũgũteithĩka na ũndũ ũrĩa wothe ũrenda gũteithĩka wĩgiĩ camera work. Rĩu kambuni ĩyo nĩ ĩthiĩte kĩwango kĩngĩ gĩa gũkorwo makĩoya live streams. Nĩ maroya live streams ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ũhiki, rĩa mathiko, ĩ tondũ gũkua no mũhaka tũtingĩhota kwĩyeheria, rĩa rũracio, rĩa birthday party, graduation, any event ũrabatara live stream, waranĩrie na Dan Wainaina Studios na nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩtarĩrio na marĩhi nĩ mabacĩrĩre, marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre na nĩ njũĩ nĩ mũkũhota gũtirithania nao. Na ngagĩcokia ngatho ona nĩ gũkorwo akĩkĩhe team ĩrĩa tũhotaga kũrutithania wĩra nayo. Na nĩguo rĩu tũtirihe na mahoya. Ngwenda Mũthoni nĩ ũrĩ thimũ? Thaa ici ndirĩ na thimũ. Ũi, kairĩtu gatirĩ na thimũ, no ũngĩteithio ũhote kũgũrĩra mwana ũyũ thimũ, Ngai no akũrathime. No rĩu nyina wa Mũthoni, we nĩ ũrĩ thimũ? Nĩ ndĩ thimũ. Nĩ ũrĩ thimũ? Ĩĩ. Heana namba yaku na ũnyite kamero wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 070 42 74 163. Cokera kahora. Cokera. Namba yakwa ya thimũ nĩ 070 42 74 163. Nĩwamĩnyita? Okay, mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina nĩamĩnyitĩte rĩ, nĩ wega na no ũgũtũhingĩra na mahoya. Na ũkuhĩrĩrie wega nĩguo ũkĩiguĩke wega. Kendaga haha kanua-inĩ, ĩni ũguo. Twĩtware mbere ya Ngai tũhinge na mahoya. Baba thĩinĩ wa mwathani tũ Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku mĩaraho mĩega Ngai, nĩ twakwambararia na twaiga nĩwe mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ Jesu nĩ gũtũtua matigari maku ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ aingĩ mangĩhotire kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matinahota kũũkinyanĩria Jehova, no ithuĩ ti kũhaka tũkũhakire mũthamaki, nĩ kwenda gwaku gũtũmire tũkorwo twĩrĩ ho Ngai. Ngumo na ũgoci irogũcokerera wa. Nĩ twakũthaitha Ngai ũririkane ona Kameme baba, ona wa Nũngari baba, ũmũrathime Jehova nĩ kuo akoragwo ahutĩtwo na kũiguĩra andũ tha Ngai. Tuĩka wa kũmuonekanĩra na ũtuĩke wa kũmũiguĩra tha Jehova. Ona arĩa marũgamanĩte na ithuĩ na njĩra ya mahoya Ngai ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmonekanĩra Jehova. Reke baba tũkĩrĩkia gũtigana mũthamaki, ngoro ikorwo ciĩ hamwe mũthamaki, ona meciria maitũ Jehova makorwo me hamwe Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku na ma mũrũguo Jesu Kristo, twĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia. Amen. Amen.